Atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro macakaĩte wongerereku wa mĩtino ya andũ a nduthi, harĩa atatũ marĩkĩtie gũkua ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kũhetũkĩra mĩtino ngũrani ya barabara. Twĩna anake atatũ makuĩte na wiki ĩmwe. Kĩu nĩ kĩeha kĩmwe kĩnene mũno na nĩtũigua twĩna ruo mũno. Andũ atatũ gũkua wiki ĩmwe, kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ũmwe nĩ tũramũthika ũmũthĩ, arĩa angĩ ona ti athike. Andũ atatũ nĩ makuĩte nĩ mũtino-inĩ wa nduthi. Mũndũ athiĩte na nduthi mũtino ũkonekana, ũngĩ arakuire na kĩbunja agĩthiĩ kũgũra kona aragwa na aragwa. Andũ aitũ anini a nduthi magĩkua nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩteng'era mũno gũkũ taũni-inĩ na kwaga kwĩmenyerera. Ũguo tũngĩhoya anake aitũ a nduthi memenyerere na mamenye nduthi ici nĩ wĩra tũkoragwo tikeno tũkoragwo nacio bara-inĩ. Ũguo rĩrĩa mũndũ arateng'era akamenyaga we nĩwe mũndi. Wagi wa kĩharĩro ũkĩgwetwo gĩtũmi kĩnene kĩa wongerereku wa mĩtino ĩno, atwarithia a nduthi makĩũrio kũigĩrĩrĩka marĩ barabara-inĩ. Andũ aya nĩ mahenya hatarĩ mũndũ handũ arathiĩ. Ndũkue customer wega ũtware handũ fulani arabu ũcoke handũ ha mahenya. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ njohi. Anake aya maratwarithi nduthi marĩ arĩu. Ndũngĩtwarithi nduthi wĩ mũrĩu arabu ũnjĩre atĩ ndũkwaga gwĩka accident. Kuna mmoja aligongewa pale hivyo randi, alikuwa broka mboga, akagongwa. Hiyo ikaisha. Tena kuna mwingine hapa hivi alikuwa anafanya economics, akagongwa, akaisha. Brother yake Karu naye akagongewa pale hivyo gevunja, akaisha. Sasa tulikuwa tunaomba serikali tu itusaidie. Hata kama tuko na speed tutapunguza kidogo. Kirige hoya anake meke, matigatwarage nduthi mahuthirite indo ingĩ. Tado nishitumaga mũndũ nginya agakorwo maũndũ-inĩ mangĩ. Unawapata kwamba vijana wanabebana waine, vijana watatu wanaenda kupiga mayowe. Tunashindwa ni vitu gani ambazo wanatumia, lakini baadaye unakuta kwamba wameshapatikana kwenye ajali ambao haifai. Thirikari nayo ĩgĩthingatwo ikorwo ĩgĩthondeka mabarabara marĩa mathũku, kuona marima manene marĩa marĩ barabara-inĩ nyingĩ nĩ maracangĩra harĩ mĩtino ĩno. No rĩu ngwenda kũhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie na nginya ihote gũtwĩkĩrĩra bampu barabara-inĩ citũ, tondũ anake nĩ tũgũthira nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ ya rũciũ. Atwarithia a nduthi gũkũ Moro morĩtio kũgĩa na kĩharĩro nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Moro, kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.